Amasiken Ribarita was Syria Machozi. Oh yes. Siri and kidu gitagwo a secret. Yes. Na secret ni kidu gitagwo Thiri. Na thiri ni githweri to no yo Siri. No yo Siri. Yes. By the way. Weta kisungumkuti ya maneno. Yes. Ndio hiyo. Okay, Siri ni secret. No secret ni yo thiri. Ni utohozi. No thiri no okay. No yo Siri. No yo Siri. Ni maundu maria me hitho-ini. Macio ni mutuki wa me hitho-ini Ngai nowe wikaga atia. No monaga. Nowe mamenyaga. Ringi na ringi tuna andu maragerera maundu-ini maritu muno makiria. No ringi mundu ucio ndangihota na kwaria ndangihota kuga ekwota gukira tu aririe Ngai wake na akimwire maya mothe me hitho-ini we nowe umoi. Yes. Ni tondu Ngai we niwe wanyumbire niwe unjigite thi no. Tondu ringi na ringi wanaria ukaheana kaundu gaku kani. Yes. Ukaga guteithio no gacamba. No gacambio. Au ni riu thina ukaga. Gakayura koyura. Yes. Ukaga guteithio no gegatia. No gacambio. Ona kabonge gicambio coke wike atia. Uteithio. No giteithike. No ni wikoraga ringi na ringi andu acio na matina guteithia. Na hapana. Mundu uri gukorete mucaimo. Akwira atiri. He uhoro. Wakimwira wamuhendeto. Yes. Acoka akwira undu ucio no tuhoire. Katutulie maru. Na undu ucio no tuhoire. Ni undu ucio ni nguiga mahoya-ini. We ni tukwa. Tukwaria. Ni tukwaria. Ni ndikuririkanaga hwaini. Ukihura sikoro no guo ri. Wa buru wi ha. Ai ona de haha oguo de haha kibo hiuha kakwina u wendi muci acha hiuha ne ende to chia itarenda ihore aya kwaje kuigwa itarenda ihore kamenya mucene uria gutarikio o zambio ende to de itarenda ihore ende to cia gitu ona rire ikanite kandi ikanitie yes muri tucuka mwira mukagwa wathiaga tu hau tukira na atini turaria sapa atini sapa burari kana gwetha gatoro tuingirorero me andu maingirorero mationa gatoro immediately toguo ri yes rego bende toiria muri aragia ri ni cia guku na andu a guku kunjugaga uria muthoni endete kuria utire ka wongeto kingi na ndadonaga ati mundu ucio kamuikia na gakore na thina muno no cio ni muri mwana ucio ni ariaga mundu ucio kamuikia ri ndu na kona ukire mundu akende kugira kiro ni undu no rukaire tukaikara kwa uguo na niguo karire no kurumaruma muthenya umwe kari ya maita mana mukaima hau mwathie hari ingi yes mutikiaga ndeto cia kwaria mukaria nginya cia bururi na gutikiagaga mundu ubataraga tu kugwetera mundu ritwa ugenda mucene mwega ri ubataraga tu ukagweta ritwa oguo tu kaohega gatonye kaigua mucene wa gatonye kayothe kaima hau ugathie cia ciaca cia wa munyoro nibio cio utambite ugo mugakorwo ni muona ki muona toro ni muona toro to ringi na ringi ni wikoraga ati ndeto icio riria wathi wa ciana especially cia kwigwegi cia kwigwegi ni itambaga muno ni iri maguru na igicoka gucokerera by the way uhoro ucio ukoragwo cenjetie completely no ria we waui ukoragwo cenjetie ona ndungiuga hotete we ati niwe waheanite we acha it changes tondu gutuikaga atiriri wakamuiria uma wohete iratu ri wakamuiria uma wohete iratu niguo maini makorwo mathiurukite na magacoka hau morohera iratu oguo maini makorwo mathiurukite na magacoka ki hau hari uma hau uma orohera ki orohera iratu so it happens ringi na ringi ni ukaraga andu makiraga na mathina mao tondu ringi na ringi mahe andu ao mahe arata ao mahe andu aria mangithigiriria ati no mamateithie andu acio wakora ati mundu ucio ndangiguteithia ona ndegũgũteithia ona ndaima na ngora guteithia we ona ndiwe ukwihendetie ati mundu ucio no ekete no aguteithie wakora mundu ucio ndangiguteithia in fact na ruo nduro ukoragwo iho muru na niguo njugaga ni muru ni hari hakinyaga ati ndeto icio riu we
ugukite ndina guteithia na still ni ndathie ndacitambi andu aingi makirite na mathina mao ihiko-ini angiona ni mirimu angi ni maundu maria tukiugaga ni ma stress cia ciana ciao ndikiuka ngui horo wa stress cia mwana wakwa because you basically know na ni uramenya wega what will happen. Of course hau no kinyaga ugaturia maru okera Ngai maria managerera ngoro-ini ino yakwa we niwe umaine niguo ruo ruria ndi na ruo we niwe uruine niguo thina uria ndiragerera we niwe uraumenya matarania maria me mutwe-ini wakwa we niwe umoi riu ndetiganiria hari we uhonokie tondu a watu wa hii dunia hapana ona iraga nginya ona eka undu ngira kinya your brother ukore gakinyire gicagi mbere yaku kana iwe mamwe ne ati ndiraigua atia mami ne ndeto iriko icio ndaheo ni mugai wanyu akimenya ne aito walire ne nginyu ringira it happens by the way and iyo niyo nature ya mundu ombitwo guo na mundu ora ni wa guthukaniria mundu ni wa guthukaniria ukeana mucene ucio kana ukiaria maundu macio ndramari uria kuri na uria uheirwo thina ucio ringi no nginya wikire chumbi anyita no nginya wikire chumbi tari uka unjire mutireguithania na mbibio yaku unjire rui abitie gwiko areko ekite o ndainukaga tene ni turoranirie ndamuria aranjiko riu nani ngihe muthoni icio ndeto oitenderetie ndu ahikirie mukona ruku na uthira ciugo iria cio iria matamata aikirie ngako yaga kahau korutaki na mwana kiucio by the onogora muthoni urakiona ni acenjetie ona kuhija ni ahijite ona ni wato na to kuhija na nderenda miario mingi ni ndeto iria arakiire ni ndirakimakire ni agatukirikania nake oguo ri akaorera Stacy aroria ri nyina wa Ndirangu eha ona ndio kumwita wa Ndirangu eha kue we ha ndia uwe mugunda reke njuke mucere kwanu wa mababe kagogu akautenderia riu ringi igatenderio thaici igatuika ni cia gukinyira we ona ukiriga goka ni ciaku riga goka niwe oimite nacio ona ugikita mucemanio uria kano ciaku niwe ciaku asante sana.